Kũngĩna kwa thathaitĩ nene ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire thathaitĩ iria ingĩ cia kahũa nĩyo National Coffee Cooperative Union nĩ ũrĩtie arĩmi a kahũa magĩe na wetereri tondũ maundu nĩ mekwagira. Akĩaria na andĩki a mohoro, chairman wa kĩama gĩkĩ nĩwe Francis Gone nĩ augĩte mogarũrũku marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania harĩ ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ mateithĩtie kũrehe mabroka kana kweheria mabroka thũgũrĩ-inĩ ya kahũa, ũguo maundu nĩ megũthiĩ magĩrĩte. Augĩte atĩ thoko ya kahũa ya Nairobi nĩyo Nairobi Coffee Exchange nĩ yacokereirie rungu rwa ũrũgamĩrĩri mwerũ, ũguo arĩmi rĩu nĩ megũteithĩka. Arĩmi makoretwo maigĩte mwĩhoko wao harĩ mogarũrũku marĩa meriga kũrehwo nĩ thirikari, marĩ na mwĩhoko atĩ rita rĩrĩ nĩ mekuona umithio wa thithino yao. Coffee is in three requirements. That is the production, and the production is by the farmers. The other one is about the operations, that's the milling, and the other one is the marketing. And as I have stated, we are comfortable. We know the brokerage which are owned by the union are performing quite well according to us, because they are also in that business for the first time. This is something that needs to be understood. Everything that is happening here is happening today has not been happening. We are on a new kind of a dispensation. We need to give whomever is involved time. We are not doing this before. It was being done by other people. Otherwise, with the time and with the time that we have taken, we would assume or would regard as, the whole process as successful.